Bururi wa Kenya ni ukoretwo ukigura indo kwa uingi kuma mabũrũri ma nanja. Inde Kenya ndikoretwo ikiendia indo ciayo na gikiro kia iguru mabũrũri-inĩ macio. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu bũrũri wa Kenya wambĩkĩte mĩtaratara mĩerũ ya gwetha thoko cia kĩmabũrũri cia indo iria Kenya ithondekaga kana kũrĩma. Mwambĩrĩrio arĩ macani ma Kenya, kuona nĩmo makoragwo marĩ na gĩkĩro kia igũrũ na magũragwo na njĩra nene nĩ bũrũri wa Pakistan na mabũrũri mangĩ. Ĩndĩ barothi arĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra Kenya mabũrũri-inĩ ma China Muthoni Gĩchohi na bũrũri-inĩ wa Pakistan Nyambura Kamau makiuga no hĩndĩ mambĩrĩirie gwetha wandandũku wa thoko cia indo iria ciumaga Kenya. Population ya China ni 1.4 billion people. Population yothe ya Africa ni 1.37. So we are looking at a huge market. Wano tikota kome meet. Kwa hivyo tungehota na even a small part of it tungehota ko penetrate. We are set as the farmers of Kenya. Kwa hivyo to ensure to maintain quality ya turero. To ensure kiria twero mo akone marigo turatwara tondu Murang'a twina marigo maingi. Kiria marenda twike. Akone kumathambia ku make sure gutire kadudu. Product turatuma. Barothi aya magwikinyitie githii-ini kia macani kia andu ti mwena wa Kandara guthoma uria macani ma Kenya mathiagwo. Muthoni akiuga bũrũri wa China oĩkaine muno na green tea, no ari na mubango wa kumenderia bata wa black tea iria yumaga gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ kia andu ti Nancy Ndung'u augĩte mubango ũyũ nĩ ũkũguna arĩmi gũkũ nduti na njĩra nene. Nĩngwenda kuhimisa mũrĩmi wa nduti. Nĩmo tukoretwo tukimarehe gũkũ factory kumathomithia uhoro wa gutua cai mwega. Mbeca cai kwendia cai mwega wendagio nĩ ũndũ wa quality. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kwambĩrĩria kuma mũgũnda uthondeke cai waku mũgũnda uthondeke wega, wathiĩ gũtua utue cai mwega. Makauga thoko cia nanja nĩ cikwandandũra ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa KTDA thĩinĩ wa Zone 2 Gĩthĩnji wa Mwangi akiuga nĩ marendirie macani kilo milioni 2. Indo icio twendeirie arĩmi. Average price ikoretwo ya about $2.9. Na tungihota kuona thoko ici especially icio cia tuongerere cia itu irathie Pakistan no irathie China, I foresee ona bei ĩno ya cai nĩ kuongerereka nginya ikinye more than $3. Makorobia namo nĩ mangĩ barothi aya marongoreirie gwethera thoko cia nanja, kuona nĩ makũrĩtio na njĩra nene, arĩmi makĩũrio kũgacĩrithia ikĩro cia magetha ma mĩgũnda. Nĩ ũndũ mwega mũno ona farmers tugĩkũria mũno ta avocado, tukamenya no kinyagia ikure na igirikie gukura nigetha cigote gwitikira na mwena uri ungi tungitwo matakinyite gukura ni ithia cikaregwo. Cai uria uthiagirwo bũrũri-inĩ wa Kenya ugituika ni ukoragwo uri wa gikiro kia iguru muno, na riu Kenya gitamburuka gwetha thoko cia nanja nginya bũrũri-inĩ wa China. Wakiigua kamuhwa ngunyana niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi tigi magoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.